kũhurũkwo nĩ ũtheru na rũĩ rwa muoyo rũhana tarĩ gĩcicio na rũĩ rwa muoyo rũhana tarĩ gĩcicio Gakena tiaida mwana Jesu na ndaigua cora wa huo na ndamenya kũna thutha maki witũ nĩ wakinya na ndamenya kũna thutha maki witũ nĩ wakinya ndakuhĩrĩria mũciĩ wa muoyo ciũrwo nĩ thayũ mũingĩ na ndĩe matunda ma muoyo marĩa niĩ ndĩriragĩria na ndĩe matunda ma muoyo marĩa niĩ ndĩriragĩria Gakena tiaida mwana Jesu na ndaigua cora wa huo na ndamenya kũna thutha maki witũ nĩ wakinya na ndamenya kũna thutha maki witũ nĩ wakinya maitho makwa nĩ makeonera ũthiũ wa Mwathani Jesũ na guoko gwakwa nĩ gũka geithia Jesũ muoyo wakwa na guoko gwakwa nĩ gũka geithia Jesũ muoyo wakwa Gakena tiaida mwana Jesu na ndaigua cora wa huo na ndamenya kũna thutha maki witũ nĩ wakinya na ndamenya kũna thutha maki witũ nĩ wakinya thĩinĩ wa itũũra hena gĩtuamba gĩa kũhurũkwo nĩ ũtheru na hena rũĩ rwa muoyo rũhana tarĩ gĩcicio na hena rũĩ rwa muoyo rũhana tarĩ gĩcicio Gakena tiaida mwana Jesu na ndaigua cora wa huo na ndamenya kũna thutha maki witũ nĩ wakinya na ndamenya kũna thutha maki witũ nĩ wakinya ngocai mwathani wa theru rĩu tumĩte iria iriku marĩ na mathiĩte gũthira twambate na mwĩrĩ wao ngocai Gocai Ngai witũ gocai Mwathani wa theru mathĩna mathiĩte gũthira twambate na mwĩrĩ wa roho ikarage na ngoro theru tũrĩ wĩra-inĩ wa Mwathani kũrĩ thĩna kana gĩkeno rĩĩtwa rĩa Ngai no rĩgocagwo Gocai Ngai witũ gocai Mwathani wa theru mathĩna mathiĩte gũthira twambate na mwĩrĩ wa roho rĩrĩa makinyire rũĩ Jorodani na mahinga Ngai akĩra Joshua ya ihinga rũrĩane rũĩ gatagatĩ nacio ciana cianyu ingĩkamũria rĩrĩa gĩatũmire mũrĩhande rũraciĩra nĩ kĩririkano kĩrĩa mwakorirwo ngombo-inĩ guoko kwa Jehova kwĩ wĩra-inĩ maũndũ mothe marũgamaga ũhana makũmbĩ ikarũgama ciathĩkĩre guoko kwa Ngai arutwo mona nĩ megũthira magokaire no kĩmetĩka kĩrũgania ũhana makũmbĩ onacio kĩandĩkwo tũthomage guoko gwaku no kwahũthĩkire na Daudi akĩũraga Goliathũ kĩrũĩrĩra rũrĩrĩ rwakwa onacio kĩandĩkwo tũthomage guoko kwa Jehova kwĩ wĩra-inĩ maũndũ mothe marũgamaga ũhana makũmbĩ ikarũgama ciathĩkĩra guoko kwa Ngai guoko kwa Jehova kwĩ wĩra-inĩ maũndũ mothe marũgamaga ũhana makũmbĩ ikarũgama ciathĩkĩra guoko kwa Ngai
Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Ida rĩngĩ rĩega kwambĩrĩria gĩthomo gitũ kĩa ũmũthĩ gĩa Gĩkũyũ na gũtũhingũrĩra gĩthomo kĩa ũmũthĩ tũkũina rwĩmbo ihiga rĩa tene ma. Praise team tuongoze. Kwa takaigue Ngai thikiriria ihoya riakwa ngugukaira ndio muthia-ini wa thi iria ngoro yakwa ithiritwo ni hinya ndwara unginyie ndumba ya ihiga iguru iria enda heire makiria ikai tuhoe Mwathani tuoka mbere yaku ma rucini tukenda gucokeria ngatho Jehova ni Mwathani gutugomania thiini wa nyumba yaku muthenya uyu wa Sunday Ngai the witu Nĩ ũkoretwo na ithuĩ Mwathani kiumia kĩgima Mwathani kuma twĩrĩga thĩinĩ wa nyũmba ĩno Jehova no kona wega Mwathani tũke tũcokie ngatho Mwathani maũndũ marĩa ũtwĩkĩire Jehova tukĩambĩrĩria service ya ũmũthĩ Mwathani twa invite Holy Spirit yaku Mwathani yoke Mwathani take control maũndũ mothe tũgwĩka mũthenya wa ũmũthĩ Mwathani ũini-inĩ mahunjio-inĩ hata matoleo Jehova we are committing everything into thy hands dear Lord tuhekiambĩrĩria kĩega Mwathani gĩtagati ona kĩrĩkĩro na twĩrĩkia Mwathani service ya ũmũthĩ no twĩgũcokeria ngatho tũhoya macio me manini thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Praise team. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Mwathani agocwo. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ mwega. Na hingo ciothe nĩ mwega nĩ hĩndĩ ya kũmũnengera kĩgoco gĩake shikanisha mikono yako tukĩmũgoca na nĩtũkũrathimwo nĩ Mwathani. Hallelujah. Mũtũũria Ngai mũnene Ngai mũnene Ngai ũrĩa ũtũũraga tene na tene Ngai mũnene Ngai mũnene Ngai ũrĩa ũtũũraga tene na tene Ngai mũnene
Tunakusifu, tunakuinua. Wewe ndiye mwamba unaibara. Umekamilika kwa maisha yetu. Tumekuona Bwana ukiwa mwema. Tumekuwa mwaminifu kwa maisha yetu. Tunaweza kutolea nini kama dhabihu? Ila Bwana tukusifu, tukuinue, tukuabudu Bwana, na tukiri ukuu wako. Wewe ni mwema. Weka yote hoto. Na weka netodo wetu wako. Na weka netodo wa ina wako. Tunakusifu Bwana. Tunakusifu Bwana. Tunakuinua, wewe ni mwema. Wewe ni mwema Bwana wetu Jehova. Sifa na utukufu zote ni zako Bwana. Wewe ni mwaminifu. Wewe Bwana wetu tukusifu kwa maana utukufu wako umetuweza Bwana. Maisha yetu Bwana Jehova tumeonekana wewe, nasi ni kwa neema tu Bwana na kila shida tukisema wewe ni Mungu mweza yote. In the name of Jesus, la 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 bazeketerebo netwakoinamira muthenya wa tukuzwe na mataifa yote katika jina la Yesu. Tukagushokeria ngatho Mwathani. Studio tumegoja utweke hiyo worship in the name of Jesus. Kai wewe kai mothe Bwana mwega. Netwagotea Jehova. Netwagotea netodwa wehokeku waku. Wewe muthamaki wa thamaki. Netwagotea netodotwe muthigu na mwehokeku. You are mighty and you are worthy, Lord. We give you glory because you are faithful. Jesus, we give you glory, Jesus. Netwagotea netoda muthamaki wa thashiatu Ngai. Wikaga magegania muthamaki ni hotete ngoro citũ. Nĩtũkuonete ũgĩtũrũĩrĩra. Gũkĩte ihuhũkanio na ũgatũrũgamia. Gũkĩte maũndũ maritũ na ũgatũma tũkorwo tũrĩ muoyo. Aingĩ nĩ mathirĩte mwĩhoko na kĩĩrĩgĩrĩro. Aingĩ nĩ mathirĩire rũgendo-inĩ rũrũ, no wee Jehova no ũtũmenyereire. Nĩtwagũtĩĩa mũthenya wa mothe. Nĩtwakwambararia nĩ tondũ wĩ mwega. Ũkagĩa na thĩna uchumi, ũkagĩa na ithurano, ũkagĩa na korona, kanitha ikahingwo. Mwathani rĩu kwĩna nginya mũrimo mũthamaki ũkĩte, no wee no ũtũhandĩte. Nĩtwagũtĩĩa Jehova thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nĩtwakwambararia. Studio tumegoja utweke your worship in the name of Jesus. We give you glory because you are faithful, because you are holy and you are mighty. Tugethio kwera Jehova Ngai we nĩ we Ngai ũtahotagwo. Nĩtwakwĩinamĩrĩra. Hallelujah. Nĩtwagũtĩĩa Jehova. We wathani ke
waku Omodenya wakiumia moko maitũ makoragwo igũrũ no twaima kĩgongona-inĩ gĩaku tũthereragie waganu witũ Omodenya wakiumia moko maitũ makoragwo igũrũ no twaima kĩgongona-inĩ gĩaku tũrũragio nĩ waganu witũ ndũkareke Baba tũtherere Nĩguo twahoya mũthamaki ndũkareke Baba tũtherere ona korwo nĩtũkũtherera tũrotherera twĩ mwena waku ndũkareke Baba tũtherere ndũkareke Baba tũtherere ona korwo nĩtũkũtherera tũrotherera twĩ mwena waku Ona korwo nĩtũkũtherera Nĩguo twahoya Jehova tũrotherera twĩ mwena waku twĩ Jehova mwena waku twakĩra ki ngai rũcinĩ rwega nĩgũgũtĩa mwathani mwega nĩũkoretwo hamwe na ithuĩ kuma rĩrĩa twaumire thĩinĩ wa ikaro gĩkĩ mũthenya wa kiumia na nĩũkoretwo ũgĩtwarana na ithuĩ ngai ikinya gwa ikinya na no tuonete ũhotani waku ngai na nĩkĩo ngai twakira ki tũgĩgũtĩa twĩgũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa mawĩko maku matha ũtũtigithania ngai na arĩa makuĩte ũgatwenda makĩria mwathani ũgatũhe mũthenya mwega ngai twĩgũtĩa mwathani twambararia rĩtwaku itheru ngai tũgũtĩe ngai ũngĩ ũhana tawe mwathani nĩ ũndũ wa mawĩko maku matha mwathani gũkena twakena ngai nĩ ũndũ wa mũndũ wothe ngai ũingĩrĩtie magũrũ make thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ ngai tũkamenya ngai ti atĩ nĩ kwaga tũkwagĩte kũndũ tũngĩthiĩ mwathani tũkamenya ngai no gũgũtĩa twagũtĩa rũcinĩ rwega ngai tũkamenya ngai baa no kũmatha tũramatha ũthiũ waku ngai nĩ gũkorwo ngai baa nĩ ũtwendete ngai ona gũtũkinyania ihinda rĩrĩ ngai ũtũtua matigari ma mũthenya wa ũmũthĩ mwathani tukona ngai baba no wega gũka gũcokeria ngatho ngai tuhingie watho waku wa mũthenya wa kiumia ngai mũthenya wa thamatũ ngai ũrĩa ugĩte twamũrage ngai baba tũtigane na maũndũ ma thĩ tũkae kũmatha ũthiũ waku ngai na nĩkĩo ngai twĩ thĩinĩ wa ikaro gĩkĩ ngai baba twaicokia ngatho nĩ ũndũ wa wega waku ngai baba thiĩ na mbere gũtũrathima mwathani na gũtũrathima mwathani tondũ wĩ mwega ngai na wĩ mwĩhokeku ngai o nĩ ũndũ wa ũguo ngai tũtiagĩte o kuma njĩra-inĩ ciaku mwathani no twĩtongoretie ngai tũgeka maũndũ ngai matagĩrĩire ngai baba marĩa ũngĩtwĩcukĩra mwathani rũcinĩ rwega ngai tũrahoya kũhera mehia ngai kũhera mehia ma kanitha mwathani kũhera mehia ma members mwathani tũkĩhoya ngai baba mũthenya wa ũmũthĩ ngai baba ũngĩtũtheria ngai na wĩtĩkĩre ngai baba mahoya maitũ ngai baba tũkiuma mũrango ũrĩa ngai tume thĩinĩ wa ikaro gĩkĩ tũrĩa andũ arathime mwathani tume gĩikaro gĩkĩ ngai baba tũigĩte mĩrigo thĩ ngai tondũ ũratwĩra ngai baba tũke ngai baba arĩa makuĩte mĩrigo mwathani na nĩ ũgũtũhurũkia ngai baba tũhoya kũhurũkia mĩrigo yothe ngai mũthenya wa ũmũthĩ mwathani ĩrĩa tũgĩkorwo tũtitiganĩtie mwathani nĩguo ngai baba tũkĩambĩrĩria wiki mwathani twambĩrĩrie wiki ngai baba mĩrĩrĩ mĩhũthũ mwathani ngai baba rathima ngoro citũ mũthenya wa ũmũthĩ no twĩkega mũno ngai no twambararie mwathani tondũ wĩ ngai mwega na ngai kĩhoti ithe witũ ngai baba no tũgereire mathĩna ngai baba kũrĩa maitũ ngai makomete thibitarĩ na ngai baba angĩ makauma mwathani na no tũcoketie ngatho tondũ no tuonete ũhotani waku ngai baba tuonete ũhotani waku ngai baba kũrĩ members ngai arĩa mararwarĩte na makarwaria mwathani na nĩ maumĩte thibitarĩ mwathani na no tũkenete no twagoca rĩtwa rĩaku ngai tondũ Jobu augire ithathatũ mwathani mĩnyamaro ngai baba ndĩkoragwo tĩri-inĩ ona ndĩkoragwo ona mĩtangĩko ndĩkoragwo rũkũngũ-inĩ mwathani no ĩndĩ ĩkoraga andũ aku mwathani naguo ngai baba makahota gũgũcũthĩrĩria mũthara wa ngai na gũgwĩta mwathani makĩmenya ngai maũndũ mothe nĩwe wĩkaga mwathani ona andũ arimwe mwathani ũrehaga ngai baba cia kwĩgocithia ngai acio marwarĩte na makarwarĩrwo mwathani ngai baba no tũramera ngai no tũrameteria ũhoni ũrĩa umĩte kũrĩ we mwathani
tondu wi Ngai mwega na Ngai kihoti ithe witu nitũkwĩrĩirwo nĩ aciari aitũ mũno Ngai ona arĩa twendete mũno Ngai Baba no tũrakũria Mwathani rĩu kahinda nĩ gakinyu Mwathani tũrakũrĩrĩra Mwathani aciari aitũ nĩ magũthira Ngai na tondũ Ngai wĩ mwega Ngai Baba tũhe ihinda rĩu rĩa kwĩririkana na kũhoya Mwathani tũtigaikare ta arutwo arĩa Jesũ Ngai makomete me gatarũ-inĩ Mwathani matakũmenya Ngai Baba kũrĩa marĩ Mwathani nowe tũrahoya Ngai tũririkane Ngai Baba wĩ thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ Ngai Baba twahoya Ngai Baba aciari aitũ Ngai Baba tondũ nĩ mathirĩte mũno Ngai na nĩ magũthira Mwathani twahoya Ngai Baba kũrũgamĩrĩra ikuũ Ngai Baba tondũ Ngai Baba tuonete maũndũ maritũ Mwathani no ta ithuĩ kanitha na ithuĩ tũgakoma Ngai tũkahana aruti a Jesũ Ngai Baba arĩa mataririkana atĩ mena Jesũ gatarũ-inĩ Mwathani atĩ rĩrĩa rũhuho rwokire Ngai ona kũinaina mainanire Mwathani makariganĩrwo nĩ kũhoya Ngai na rĩu kanitha Ngai Baba na ithuĩ tũkomete rũhuho rwoka Ngai tũkainairio Mwathani tũkariganĩrwo nĩ kũhoera kanitha witũ tũkariganĩrwo nĩ kũhoera bũrũri witũ tũkariganĩrwo nĩ kũhoera aciari aitũ Mwathani nĩ kũriganĩrwo Ngai Baba atĩ wĩ gatagatĩ-inĩ gaitũ hamwe nawe Mwathani Ngai Baba tũteithie Ngai Baba kũmenya Ngai Baba atĩ wĩ thĩinĩ witũ Mwathani tũtigakome Mwathani ta arutwo a Jesũ tũtigaikare oro ũguo Ngai Baba atĩ Ngai Baba nĩ warũgamirie makũmbĩ ona maya maikue Mwathani no twetĩkie na mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũgũtũrũgamĩria Ngai Baba tondũ wĩ mwega Ngai na wĩ mwĩhokeku Ngai Baba twakĩre gwĩtiganĩria moko-inĩ maku Mwathani mega ma mũkũũri Ngai tũkĩririkana bũrũri witũ Ngai Baba harĩa ũrĩ Mwathani tũkĩmenya Ngai Baba bũrũri witũ wĩna ũritũ nĩ kwagĩte mbura Mwathani twakũhoya turĩrie mbura Ngai Baba thengio Ngai Baba nĩ gũkorwo nĩ watũheire mũthamaki na Ngai Baba no tũramũririkana Ngai hamwe na mũndini wake Ngai tugetĩkia Ngai Baba atĩ nĩ ũramũitĩrĩirie maguta kuma igũrũ Mwathani no narĩ na gĩtũmi Ngai gĩa kwa William Ruto wĩra ũcio Ngai Baba no nĩ ũramenya Ngai nĩ akwenda kũnyitĩrĩra bũrũri Ngai Baba twakĩmũrathimithia kũrĩ we Mwathani hamwe na mũnini wake ona acio aramũrire Mwathani thĩinĩ wa kabineti yake Mwathani maririkane Ngai no mekega Ngai na Ngai Baba ũngĩmahũthĩria wĩra Ngai Baba na rĩrĩa marabanga maũndũ Mwathani Ngai Baba reke makorwo marĩ thĩinĩ waku Ngai Baba nĩtũririkane Ngai ta bũrũri Mwathani tondũ nĩ ũtwendete Ngai Baba na ũgatuĩka wega Ngai Baba twakĩririkana kanitha witũ mũtheru Mwathani handũ hothe warũrĩ Ngai Baba wa Presbyterian ona handũ hothe makanitha mothe Ngai ũrahoywo Ngai Baba rũcinĩ rwega Ngai Baba twaririkana kanitha witũ Mwathani kuma igũrũ nginya rũgongo Mwathani tũririkane Ngai hamwe na members Ngai no thiĩ na mbere gũtwĩkaga na gũtũtuga Mwathani na gũtũririkania Mwathani atĩ Ngai Baba atĩ nowe wĩ gĩtĩ-inĩ Mwathani tũririkane gũkũhoya mahinda mothe Ngai Baba na mahĩtia makĩria mũno Ngai twĩyabũranie na mehia Ngai tondũ mehia Ngai Baba no mo Ngai Baba maratwĩra Ngai Baba gũtũmaga tũtigane na wendo waku Ngai twakĩoya wĩ mwega Ngai na wĩ mwĩhokeku Ngai tũrathime no tũririkane Mwathani tondũ wĩ mwega Ngai na wĩ mwĩhokeku Ngai Baba thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ Ngai harĩ ũmwe witũ Ngai Baba ũrĩa ũgũtũmĩte Mwathani atũhe kiugo gĩaku gĩtheru Mwathani twahoya Ngai Baba mũthenya wa ũmũthĩ Ngai Baba gwĩtũkĩra kiugo gĩaku Mwathani aingĩ aitũ nĩ makũhona Mwathani aingĩ aitũ nĩ makũrathimwo Mwathani aingĩ aitũ nĩ magũkũũrwo Mwathani twetĩkĩre Ngai Baba tume thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ Ngai ũrĩa tũkire Mwathani gũtigatuĩke Ngai Baba tũgakanitha ta mũtugo Ngai tondũ Ngai Baba gũtugo kwagĩrĩire Mwathani twakĩoya Ngai Baba akĩrũgama na kiugo gĩaku Ngai Baba kĩrĩa gĩothe gĩkuma Ngai Baba kanua-inĩ gake Ngai twetĩkia nĩwe ũmũtũmĩte Mwathani na twetĩkia Ngai Baba tũkũrathimwo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Ngai Baba na ithuĩ Ngai Baba ũgĩtũrathima Mwathani Ngai Baba ndũkamũtige ũguo Ngai ũmũrathime na ũmũririkane hamwe na bamĩrĩ yake Mwathani no thiĩ na mbere kũmwaramĩria mĩhaka Ngai Baba thĩinĩ wa kiugo gĩaku gĩtheru Mwathani tondũ wĩ Ngai mwega na Ngai kĩhoti ithe witũ twagĩcokia ngatho Ngai Baba rũcinĩ rwega tũkĩmenya Ngai Baba nĩ watũigua na nĩ ũkũigua ihoya ritũ Ngai Baba tũkĩhoya Ngai Baba gwĩtheria Ngai Baba na gwĩkaga maũndũ marĩa magĩrĩire Mwathani nĩguo Ngai Baba ndũkanatũtiganĩrie Ngai Baba tondũ wĩ mwega Ngai na wĩ mwĩhokeku wega-inĩ waku Ngai na mũrũ Jesũ Kristo twahoya na tũgacokia ngatho ithe witũ ũrĩ igũrũ rĩĩtwa rĩaku rĩamũrwo thamaki waku ũke o ũrĩa wendete we wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũ igũrũ no mũthirikana twere mehia maitũ magĩra matwĩhagia ndũgatware magerio-inĩ na ũtũnũke ũtũrũkagia ũrĩrĩ nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene amen amen. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Tũrĩ arathime nginya hau. Tarora mwena ũcio ũngĩ na ũcio ũngĩ harĩa ũikaire. Ũmenye ũikaire na
mũrũ na mwarĩ wa mũthamaki, son of the most high God or daughter of the most high God. No mũrora ũndũ wa kerĩ, ũmwe salute terĩ ũngĩhe mũtongoria wa right and left, because we are in the house of the Lord. Feel welcome. Tuendelea vizuri, tupige praise team yetu makofi. Intercessor wetu tumpigie makofi pia. Thank you so much. Leo ni ihinda rĩngĩ rĩega rĩa kũigua presentation kuma kũrĩ kĩama gitũ kĩa JPLC. Dakika 5. Mwathani Jesu agoshwo. Salimiane hivi. Jesu agoshwo. Nĩ rũcinĩ rũngĩ rwega Ngai atuhe nigetha tumugoce tondu twi muoyo, na nĩ ndĩracokia ngatho na ngatika nĩ kũheo kanya gaka nĩ kĩama gitũ kĩa JPLC. Twaragia maũndũ marĩa meho nigetha twamwĩra na inyuĩ mũmenye ũrĩa mũgwĩka, rĩngĩ tukaheana suggestions cia tũbatie gwĩka, no wĩra wa ku-implement ni wanyu. Bwana asifiwe. Topic ya ũmũthĩ tũrenda kwaria ũhoro wa climate change kana global warming kũrĩa andũ maramĩta ũguo, na tũraria ũhoro wayo tondũ wĩ haha na ĩ hamwe na ithuĩ. Rĩrĩa twathomaga nĩ kũrĩ mabuku twathoma metagwo mandĩkagwo nĩ andũ different, na harĩ rĩmwe ndendete mũno rĩa mũndũ wetagwo Tom Clancy rĩetagwo The Clear and Present Danger. Ũmũthĩ ũhoro wa climate change, it's a clear and present danger, na no nginya twarĩrĩrie na twarĩrĩrie very powerfully na deliberately, nigetha ithuĩ ta andũ a Ngai tũtige gũikara oro ũguo tũĩ maũndũ mothe nĩ mega. Bũrũri ũyũ witũ ũkoretwo na kiangazi kana ng'aragu mĩaka ĩna mtawaria, na ogĩa rĩera makoiga nĩyo situation ĩrĩa njũru mũno in 40 years atĩ gũikarĩte kũgĩte na kiangazi kĩu. Kwarorwo wega gũkoneka ũhoro ũcio wa kiangazi ndũkĩte oro ũguo, ũkĩte tondũ pattern citũ cia rĩera nĩ icenjetie, na icenjetie nĩ ũndũ wa mũndũ kana human beings. Ũhoro wa industrialization gũgatuĩka nĩ kũrarekererio ndogo nyingĩ mũno thĩinĩ wa atmosphere, na yathiĩ thĩinĩ wa atmosphere ĩgatuĩka nĩ ĩracenjia rĩera, degree cia ũrugarĩ ikareis na ciareis igatrigger maũndũ maritũ mũno. Tũkoretwo tũkĩona thĩinĩ wa news na gũkũ gwitũ, na ndĩrenda rĩu kwaria rokarĩ kwanza. Gũkũ gwitũ nĩ gũkoretwo na mbara mũno thĩinĩ wa arid and semi-arid areas, na geographically bũrũri ũyũ it is only 15% ĩrĩmĩkaga. The rest of the country is classified to like semi-arid and semi-arid, na nĩkuo kũrĩithagio mahiũ, na andũ arĩa maikaraga kũu nĩ mahete kĩndũ gĩgwĩtwo maĩ gĩtĩo mũno ona nyeki. Rĩrĩa mwaigua nĩ kũrarũo Baringo, nĩ kũrarũo Garissa, nĩ gũkirwo nginya Laikipia, arĩa andũ a Laikipia me haha, mũndũ ũgwĩtwo Shadi, matiũkaga kũhũrwo tondũ ng'ombe nĩ iraiywo, mokaga kũhũrwo nĩgetha mbembe iria mahandĩte andũ aya mena ng'ombe marehe mahiũ mao na nĩgetha marĩe mĩmera ĩyo. We nawe tondũ nĩ ũhandĩte mbembe ciaku ndũngĩgĩkira ũguo mbembe irĩo, ũgathiĩ kũria mũndũ ũcio kiki nawe ũgũmũkorete na banga ũgakĩũragwo. That is conflict. Ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ hathara nene mũno yonekete nĩ ũndũ wa nyamũ cia gĩthaka gũkua, na nĩ tũĩ atĩ among indo iria itũrehagĩra mbeca cia kigeni nĩ tourism. Rĩrĩa nyamũ icio ciakua mũno bũrũri ũgathiĩ hathara. Estimate ĩrĩa ĩkĩtwo kũratuĩka ta bũrũri ũyũ nĩ ũrathiĩ hathara ya bilioni 400 o mwaka nĩ ũndũ wa global warming. Andũ aitũ twoka gũkũ thĩinĩ wa andũ arĩa twĩ thĩinĩ wa urban area, urban setup, ugakora nĩ ũndũ wa irresponsible disposal ya takataka.
tugathie tukahinga tugaikia chufa ya mai warikia nayo haria wona kameikia hau igathie mutaro wa mai kahinga yahinga kiguo riria gioka gikara habara bara ikambuka thirikari mbeca iria thirikari ingithire kugura irio nacio goka guthondeka bara iyo tondu nirenda gukuhe services. So what am I saying? Ndirauga ni turi na thina wikuo na nduri guku gwitu thiini wa gitaru kia Africa giothe, the Horn of Africa kwina ng'aragu, Africa yothe ni kwara kurara, the yothe thaici as we speak 2/3 ya bururi wetagwo Pakistan urari marooned. Kutuika marooned ni kuga ni warahite mai andu magakihuta na makagia kuria. Tondu ino ni topic nene, is so elaborate and is so serious that mabururi kindu ta miaka 30 mithiru ni manyitanire na makirana ni makugia na conference na nithiagwo mwaka uyu thiini wa November igukorwo bururi witu wa Egypt ndio marameta COP27 Conference of Parties 27 na ni uhoro muritu muno na wi gatheti-ini citu na enjoy ni muonete na ndiramwira tondu mutionete ni muonete kamemere hete documentary ya kuonania uria Maathai mburi ciao ikuite Kajiado na muthuri ucio akiuga ndari kindu gitigarite rai na mburi 800 ni thiru. Mundu ucio agagia kuria ona ene wagagia kuria tondu thirikari ikago gwekoya resources ya ingiukire go service githomo kana education kana health igatwarana kuu tondu muoyo wi bata gukira maundu macio mangi uguo